Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu Theophilus TV. Bwana wa Njohi, Ngai witu akurathime muno muno na gwike wega, na ni wega kuiganwo ni wega no tugi wa Ngai na kwirigirira Ngai maundu-ini mothe. Ni wega ni tondu wa Ngai gutuhe ihinda riri na gutwitikiria gukorwo twi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio na gukorwo agituhotithia guthoma kiugo giake githeru turi rugendo-ini rwatumwo na twendete Ngai na twitigirite Ngai. Ngaria kirathimo kuri mitambo ya Jambo Radio, ngaria kirathimo iguru ria mitambo ya murata wa Ngai na Theophilus TV, na ngaria kirathimo maundu-ini mothe ma ria Ngai witu atwihokeire YouTube na kuria kungi nigetha tumemerekie riri wa Mulungu uria utarie na uria uhana. Ngageithia thuri na atumia na anake na iritu aria mari thiini wa mitambo ya Jambo Radio, aria marathikiriria mari thiini wa bururi wa Amerika, aria marathikiriria mari thiini wa mabururi matiganite, na aria marathikiriria kana marerorera mari thiini wa murata wa Ngai TV na Theophilus TV, ithuothe tugakorwo tunyitithanitio ni wendo wa Ngai. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na rugendo rwatumwo, na twarikia kuhoya tugurie thiini wa ibuku ria marua maria mandikiirwo andu othe ni Petro maria ma mbere chapter 1 tuingire verse 13. Ndakwirire tutigutinda tukiurania twakinyitie ha twambiriirie ha tondu kiugo kia Ngai no Ngai. Twambiririe ringi chapter marua maya ma mbere na tutigirire ni mathiririkira wega tumahuthitie na njira huthu. Kei tuhoe. Ngai wi mwega na wi mutugi na wi muiguatha, ritwa riaku ni itheru Ngai na ni riri hinya. Uhoti-ini waku no hotani-ini waku Jesu kigongona kiama. Ngai tuiguirire tha, njiguirira tha we uyuritwo ni tha no tugi. Ni wega ni tondu wa ugitiri waku, ona ni wega ni undu wa umenyereri waku. Ritwa ria Ngai witu rirotugira na ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ndaria kirathimo iguru ria mitambo ya Jambo Radio Network, ndaria kirathimo iguru ria murata wa Ngai TV, ndaria kirathimo iguru ria Theophilus TV ona mwena-ini wa YouTube. Tuhithite moko-ini maku Mwathani tukiaririria ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya. Ni ngwanirira thina yothe njuge we niwe muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai. Utiramakania ndamathie bangite atia, no we ni utubangire gutumiriria wega-ini muingi. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki, ritwa riaku rironeneha we Ngai kigongona kiama. Twi moko-ini maku tumenyete we niwe thayu witu na we niwe gikeno gitu, we niwe hinya witu na niwe riuriro ritu, we niwe Ngai kigongona kiama, Ngai uria twendete. Tutigutukania Ngai na tutihoya Ngai ng'eni, na tutingiakia miaki ya kungi kigongona-ini giaku githeru. Twi moko-ini maku twi niwe uri tha nyingi na ni uri utugi muingi. Twakwambararia muno na twagutia ni tondu wa utorania waku. Twi hariwe muriithi uri tha, twi hariwe mwene uhoti, ritwa riaku rirogocwo. Tukiingira thiini wa utungata-ini uyu twetie roho waku mutheru nigetha tuthomithie riwe ni tondu niwe turatigiirwo ari mututeithia, niwe turatigiirwo ari mwarimu witu, murutani witu munene. Tweiga moko-ini maku tukienda ugurio munene umanite na kuri we roho mutheru wa Ngai nigetha tutaukwo ni kiugo kia Ngai uyu uri hinya, Ngai uyu utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ni thengio murui wa mbara njorua ni gutugitira na guturuwirira. Ni ututigithukanitie na ikuo cia thi, ni ututigithukanitie na mirimu yothe ya ndamathia, ugatuohithania na uhonokio uria wi waku Ngai. Nikio turakwambararia muno na tukoiga wi mutheru na tugagutugiria ni tondu ni uri hinya na uhoti. Ndaria kirathimo iguru ria thuri na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge aya maraigua mugambo waku na makawamukiria. Aria matari uthu nawe ni maiyukagia kiugo giaku,
aria matari uru no tungata waku ni mamukagiria ndomereri ciaku ndahitho tungata uyu thakame-ini theru ya gaturume ona aria mekuigua mugambo waku na mawamukirie Ngai ndamahitha guoko-ini gwaku na ndukareke makinyirike ni Saitani mabataro mao na merirĩria ma ngoro ciao cie moko-ini maku wigocithie mwene thayu wigocithie mwene riri na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo nĩ ndaigua tuma ũtungata-inĩ kũu Jambo Radio na Ngai nĩ atũhete hinya nĩ tũrakorwo twĩkuo mahinda maingĩ na tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake ona nĩ tondũ wa tha